Uria barabara ya kuingira kanitha-ini wa Italian War Memorial ikoragwo ihana ni kionereria ati ndigeragwo kaingi. Nyekinaria iria imerete barabara-ini ya kuingira kanitha uyu ni kionereria ati ndigeragwo kaingi mugaru na unduire wa kanitha wothe guku bururi-ini. Na njira ciothe ni umwe wa kanitha iria kirorerwa guku bururi-ini ukoragwo urigicirwo ni mitarakwa mirungaru ta ya Lebanon. Ino riu ni kapuri ya pamoja andu aria mateithagia Italians kurwa na British Second World War. Wa mbere experience yakwa tondu ndionete kanitha ingi teno na ndiiguite kanitha ingi teno, koguo ndaka ndendaga kumenya na guoya tondu ndiramenya niki ngukora. Mirango ya kanitha uyu ihinguragwo rita rimwe o mwaka. Kiumia gia keri mweri wa 11 uria kanitha wa Gatoreki ukoragwo uigite keheri-ini uri wa kuhoera andu aria makuite. Thutha ucio thiri cia kanitha uyu iria citumagwo ukorwo ri kanitha wa mwanya cihingagirwo mirango-ini ino. Guku kwa kubana Itari hindu iyo tondu maundu mothe matwaragwo ki Itari, bendera tucuragia ya Kenya na ya Itari. Thiini wa kanitha uyu ni gaburi ka andu 700. Hindi ya bara ya keri ya thi Ngeretha yang'ethanagira na Muitaliano. Ngeretha no yathaga Kenya na Uganda hindi o iyo. Itari yendaga gwatha Ethiopia no ikihotwo. Raia a Itari aria mari gitaru kia Afrika ya irathiro iria yathagwo ni Ngeretha hindi yo maikirio ngono nginya mwana wa muthamaki uria watongoragia mbuto ya Itari Ethiopia. Na ti tondu mari ni marwaga o hamwe na Kristiano angi mokite kuma Itari na nginya aria mari thigari cia Itari imwe ni cioragirwo, imwe amwe makinyitwo magiikio njera na angi magikuira njera tondu ona ni muguthie kuona haha thiini. Handu ha gucokia miri Itari macaririe handu mangithikwo othe hamwe tondu andu ingi makuireire Nyeri. Miri iria yothe yonekanire Tanzania, Uganda na icigo iria ingi ciothe yarehirwo Nyeri gwetherwo gaburi. Nirio meciririe make kanitha uyu nigetha thiini wa mbere haria hakuhi alatari-ini mwiri wa munene wa thigari na niguo hetagwo haha Duka d'Aosta riu matigari ma mwiri wake maigwo hau. Wa keri o muthigari kana o mundu wakuire hindi iyo ya Second World War, bara iyo ya keri, hathondekwo gathanduku ga square nigetha matigari ma mundu ucio maigwo ho na hakandikwo akuire ri kana aciarirwo ri, akuire ri na akuireire ku. Tuthanduku-ini tutu ni mahindi ma mundu na ritwa riake, uria ekaga na kuria akuireire. Ona ciana citiatigirwo thutha ngero-ini ino. Altari-ini niho mwiri wa mwana wa muthamaki wathikirwo. No tungioka guku tumenye andu acio othe makuire na mari andu anini, anake, airitu nginya tukenge. No tuhote gwiciria na kumenya bara ti ucuru. To andu a Itari makuire ngero-ini iyo, andu acu mari na Ethiopia aria mamarutagira wira nao ni manyitirwo na magiikio njera hamwe tondu ndini ciao citingietikirire mathikwo kanitha, makiirwo ihiga ria kiririkano kanitha-ini. Kuonania o guku compound ino haria mararirikana aya magiuka kuonwo na kuririkanwo, ona yangi no mararirikanwo. Tigania ati no muhaka tukaugaga nage ni wihia witu na ni wihia witu munene ma kugia na bara tondu tutingiuga ni wega kugia na bara. Murango wa kanitha uyu ukoragwo wi muhingure hindi ciothe kuri mundu uria ungienda guka guthoma gicunji kia history kiria gikoragwo guku thiini. No kuri we ungienda guka guthoma mitha guku, murango ukoragwo wi muhinge hindi ciothe no hinguragwo rita rimwe o mwaka. Kiumia gia keri mweri wa 11 riria kanitha wa Gatoreki ukoragwo kihoera aria matutigire na hau kabere. Ngiribotera Inooro TV ndi Mathari kaunti-ini ya Nyeri. Njitagwo Waweru wa Nyambura.